Atĩ thũ ciakwa ũgacihe hinya, no harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra ĩ. Ũmũthĩ nĩ rwarega. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njata kĩmiti wa gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩ Motha thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Gũkũ nĩ Gatanga, gũkũ nĩ irĩma-inĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte handũ hetagwo Kĩgoro, nĩkuo tũkĩte nĩgetha tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo chairman Mr. Muigai. Ũyũ rĩ arũkoragwo arũgamĩrĩire Kĩgoro Dairy, na mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa mwana mũno. Nĩkĩ? Nĩ tondũ tũroka twarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria. Nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo na mĩario mĩingĩ ya andũ makĩenda gũkorwo makĩgũra ng'ombe ĩ ng'ombe, tondũ ng'ombe nĩ tofauti tofauti. O andũ makoretwo makiuga niĩ nĩ ngwenda, kũrĩ marauga nĩ kwenda ngirirando, kũrĩ marauga nĩ kwenda Friesian, kũrĩ marauga mekwenda zebu, kũrĩ marauga o mũndũ kĩrĩa kĩmũkenagia nĩkĩo arakorwo akĩhũthĩra. No mũthenya wa ũmũthĩ indo icio ciothe ũngĩbatara kũgũra rĩ, no ũkorwo ndũrĩ na insurance rĩ, kũngĩcoka gũthiĩ atĩa? Hau niho ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ CIC Insurance. Oya karamu, CIC Insurance. Ĩ CIC Insurance wĩra wao nĩ ũrĩkũ? We ũkorĩte hau wĩyũrĩtie atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩrorwo mahiũ makwa, mũciĩ wakwa, ona ũgima waku mwega wa mwĩrĩ. CIC Insurance ĩroka ĩgatigĩrĩra we wĩ ta mũrĩmi tũtigũikara harĩa twarĩ rĩngĩ. Maũndũ rĩu nĩ digital, maũndũ nĩ very fast, ũgakorwo maũndũ mothe maku nĩ ũrorete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũkĩrĩma rĩ, nĩ ũramenya nĩ ndĩrarĩma na nĩ ndĩgitĩte. Na ngũririkanagia o mũthenya o mũthenya, kwĩgita ti guoya. Wĩikare hau tondũ Mr. Muigai egũkorwo agĩtũtarĩria maya na mangĩ maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Reke tuganĩre hamwe twaririe, nĩ twaririe atĩ no ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra ĩ, matikahutie ngoro yakwa, atĩ thũ ciakwa nĩ ngũigua ruo na nani nani ui, ũka tũkarĩme. Jambo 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 jambo, ũhoro waku? Nawe wĩ mwega biũ bwana chairman. Kĩa gĩkũmbũrĩ gĩkĩ wĩ sawasawa? Reke ona niĩ ndige ndanengeranĩrĩria tũngĩ twĩrĩ. Ake nyita ici bas, ũcoke rĩu wambe ũhorie macini kidogo. Ũka bwana chairman, kuhĩrĩria haha. Ndĩrenda wambe ũgeithanie mũciĩ, ũtũnyite ũgeni, no twĩre itũra rĩrĩ mũthĩ ndacemania nawe nĩ rĩrĩkũ? Wa mbere ngwenda kwamba kũmũnyita ũgeni. Yes. Na maharĩtwo njĩtagwo Mũngai wa Mwangi kana David. Yes. Na nĩ niĩ chairman wa ndĩri ya Kĩgoro, na gũkũ nĩkuo gwitũ. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Irima-inĩ, no tũkĩrĩcenjia handũ ha gwĩtwo Irima-inĩ irĩma, irima, tũrĩtaga Irĩma-inĩ. Irĩma-inĩ. Tondũ irĩma-inĩ nĩkuo maũndũ mega moimaga. Bas. Gũkũ nĩkuo gwakwa mũciĩ. Yes. Na mũtumia wakwa. Na twĩ wĩra-inĩ mũno. Very good. Wĩ kũigua nĩ twanyitanĩra hamwe na mũtungatĩri wa ng'ombe, koguo nĩ kuga nĩ tũrathoma wega ũrĩmi wa ng'ombe. Hihi ngwenda twambĩrĩrie na rĩciria rĩu rĩa ũrĩmi wa ng'ombe. Andũ aingĩ, kũrĩ arĩa marenda kũingĩrĩra marĩ rita rĩao rĩa mbere, kũrĩ marĩmĩte makeherera, na kũrĩ marĩ thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ na kilimo biashara. Hihi tũkwambĩrĩria ha? We mweciria atĩa kwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ng'ombe? Wa mbere, mũrĩmi wa ng'ombe kuma tene wakoretwo ũtarĩ na gĩtĩo, na wakoretwo ũtarĩ mũrĩmi ũrĩmi mwega, tondũ tene andũ marĩithagia ng'ombe ĩ ya kũrera ciana ta na iria na thumu wa kũhanda irio. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa twokire tũkĩambia wĩra wa ndĩri rĩ, nĩ twahotire kuonia andũ aitũ value ya kũrĩithia ng'ombe na value ya gũtambũra ng'ombe nĩ kĩ. Wa mbere, gũkũ Kĩgoro nĩ bundithĩtie arĩmi, gũkũ gũtirĩ tũgombe na kagombe, gũkũ nĩ ng'ombe na magombe. Nĩ ng'ombe na gũtirĩ magombe. Karia nĩ maria na iria. Tondũ nĩ twenda kũhe indo citũ value, nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ tũkĩmonia kilimo biashara rĩ, kĩa ng'ombe rĩ, Nĩ kuga atĩa? Kũrĩithia ng'ombe njega nĩgetha wone biashara. Wow. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũkoretwo tũkĩonia arĩmi aitũ kũciarithia ng'ombe, maũthĩ ma ng'ombe gũcenjia, nĩgetha ũkona ng'ombe ĩrĩa ĩngĩhota gũkũhe iria rĩingĩ, maciaro mega, na ng'ombe ĩkũhota gũikara mũciĩ nĩguo sustain ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ndaigua wagweta atĩrĩrĩ, breed nĩ kĩndũ gĩa bata. Hihi inyuĩ mũhotete atĩa gũkorwo mũgĩcenjia breed yanyu, gũthiĩ mũkĩ-improvaga maũthĩ mau ma ng'ombe nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩgĩcenjia? Mũrathiĩ mũgĩcenjagia atĩa? Nĩ mũramũkĩra ũndũ ũyũ wa gũthiĩ gũgĩcenjagio gũkĩrehagwo ng'ombe njerũ? Wa mbere, bwana Kĩmiti, nĩ twamũkĩrĩte ũndũ na njĩra nene mũno, tondũ ta ndĩri nĩ akĩhota tũcemanagia o mweri o mweri, gatano ga kerĩ o mweri o mweri. Na tũcemanagia ũguo nĩkĩ? Na nĩ kwa mĩaka 11. Tũcemanagia ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ tũthomithanagia na thĩinĩ wa ndĩri ya Kĩgoro, thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrotũnga thĩinĩ wa ndĩri ya Kĩgoro, nĩ ĩrĩ na mandagĩtarĩ merĩ, ũmwe nĩ surgeon na ũmwe nĩ veterinary. Na twĩkaga ũguo nĩkĩ? Na kana twama-engage nĩkĩ? Tondũ nĩo mena ũgĩ wa ng'ombe iria twenda gũciarithia, matũteithie. Wa mbere oka mũciĩ akora ng'ombe yaku kĩrũgamo kĩhana atĩa, mũkamo hana atĩa, magũrũ mahana atĩa, mũgongo hana atĩa, mũtwe hana atĩa, nĩgetha mbegũ ĩrĩa gũkũhera ng'ombe hĩndĩ ya ũrugarĩ. Agacenjia ng'ombe ĩyo, agakũhe ng'ombe ĩna kĩrũgamo kĩega kĩa magũrũ. Nĩguo. Agagũcenjeria ng'ombe kana akũhera ng'ombe mbegũ ĩrĩa ĩna mũkamo mwega ũkũhota gũkuo nĩ ng'ombe. Yes. Akũhe ng'ombe, gũcenjia ng'ombe njega ĩrĩa ĩkũhota gũkorwo ĩna gĩthũri gĩkũhota gũkua ng'ombe ĩyo na njĩra yagĩrĩire. Agĩkaga macio mothe, agũcenjerie ng'ombe ĩrĩa ĩkũhota gũkorwo ndĩna nda nene but ĩna maciaro ma iria rĩingĩ, tondũ kĩgombe kĩnene tikuo nĩwona iria. Nĩguo. Ng'ombe igananĩirie ĩkũhota gũkũhe maciaro kana iria rĩagĩrĩire. Njĩragwo atĩrĩrĩ, na nderirwo nĩ mũthuri wĩho mũrata wakwa wĩtagwo Gathii wa Tanarũku, anjĩrire atĩrĩrĩ, Kĩmiti, ndũkanae kuona mũkamo mũnene wĩcirie nĩguo iria. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩguo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩĩ. Kĩrĩa kĩrauma nyondo-inĩ, mwana ongaga kĩrĩa kĩrauma nyondo nĩkĩo kĩmũteithagia gũkũra. Kũingĩha kwa nyondo gũtũmaga iria rĩteithie mwana. Aca. Thengiũ mũno. Nĩ tũhutĩrĩrie atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ tũrathiĩ harĩa harĩ ng'ombe, no mũthenya wa ũmũthĩ ndagũkora haha. Ngwĩciria ũyũ nĩguo mũthingi wa ũrĩmi. Ũtambĩte kũrehe ng'ombe rĩ, ngwĩciria harĩ nĩ rĩciria rĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo wĩ narĩo, kana hagĩrĩirwo hagĩrĩirwo gũkorwo atĩa? Nĩ mwako ĩ, nĩ irio kana nĩ ng'ombe? Gũkorwo handũ gũcokia thutha 1997, Yes. Kwĩ rĩrĩa twarĩtwo nĩ Kenya Forest Services gũthoma kũrĩa kwa Njũgũna wa mwarimũ Njũgũna, gũkĩra Karura. Ĩĩ. Na ndama kũu nĩndathomire kaũndũ kanene mũno, na kĩndũ ndokire ndambire gũka nakĩo Kĩmiti nĩ kwamba gũcaria ng'ombe irio. Tondũ no ũrehe ng'ombe njega mũno haya ya makiri ma mbeca, ũmĩige haha na ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũhe, ĩrarutaga rita 30, ĩkũrutĩra rita 2. Very true. Tondũ ng'ombe ti iria ĩkoragwo narĩo ona ĩ njega atĩa, iria nĩ gwĩkĩrwo rĩkĩragwo. Nĩguo. Koguo ũrahe ng'ombe mahuti mega, ũramĩbindi na indo njega, nayo noguo ĩrutaga. Ũmũthĩ ũgĩtinangia mahuti maku, ũrarorereria gũkorwo ũgĩthondeka silage kana maya nĩ makũrĩa o hĩndĩ ĩno? Hihi nĩ kĩ na kĩ kĩu ũkoragwo ũkĩthondeka meharĩrĩria maku ga irio nĩ ndaigania rĩu cia gũkorwo ngĩhe ng'ombe? Kĩmiti, mahuti ma ndĩrathĩa mũthenya ũmũthĩ rĩ, Yes. nĩ kuongerera ndĩrongerera mahuti mangĩ ma silage ndĩ namo. Okay. Tondũ ng'ombe ciakwa ndi hĩndĩ nyendaga gũtuĩka atĩ gũtirĩ mahuti ma kũhe ng'ombe. Tondũ niĩ heaga ng'ombe mahuti rũcinĩ ndarĩkia gũkama thaa 10. Yes. Koguo ndĩrathĩa maya arĩ njĩra ya kuongerera stock ĩrĩa ndĩ nayo. Yes. Nĩgetha ndagĩka mũico ng'ombe citikanakorwo itirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Tondũ namo mahuti ma ng'ombe na ma kũhe ng'ombe marĩa magĩrĩire ma kũiga ng'ombe wega ti ma gũtua mũgũnda ũgoka ũkahe ng'ombe. Nĩ gũtua mahuti makahohera mũgũnda kana makoma kana magaita maĩ. Nĩgetha wathĩa mahuti, tondũ ng'ombe ĩbataraga mahuti momũ, ti mahuti maigũ. Ũndũ wa mbere, ũngĩtua mahuti mũgũnda ũkĩhe ng'ombe, ng'ombe ĩyo ndĩrĩnyua maĩ, tondũ heaga ng'ombe mahuti mena maĩ. Kuo ũrĩa wa gũtũma ng'ombe ĩnyue maĩ nĩgetha ĩrute iria rĩingĩ, ng'ombe ndĩkorwo ĩrĩ naguo. Nĩguo. No mathĩo mahana o me momũ, macoke matukanio na molasses, Yes. makerindwo magagata harĩa ũkahera ng'ombe nĩ ũndũ wa cama ũcio wa mahuti na nĩ momũ, tondũ ng'ombe ĩbataraga dry matter, Yes. nĩ ĩkahota kũhũna, na ng'ombe yacokia ithagumia rĩrĩa ĩkomete, Ĩkanyota. ĩkahota gũthondeka iria na ĩkanyota, ĩkahota gũkũhe iria rĩingĩ. Ah, gwakinya nĩ kũgũra ng'ombe rĩ, nĩho mũgũkĩra na insurance, kana insurance igũka wagũra ng'ombe? Nĩ hahega ha kũrehera CIC insurance? Twatigĩrĩra ng'ombe nĩ wona na nĩ wacaria ng'ombe, wona ng'ombe nĩ ũhũraga riboti wabici. Kwa mũhano, either nĩ ũkorwo nĩ na akaunti, twakweningĩnji na akaunti yaku, tũkamenya bengi ĩrĩkũ, nĩgetha twakweningĩnji na bengi yaku, tũkahota gũkũingĩria gatagatĩ ka rĩu wee na bengi na CIC. Ah, ĩĩ. Koguo ũkĩheo mbeca ciaku bengi, okorwo nduma nacio Yes. kana ũgĩkomberwo, maũndũ matatũ no mwaka ũhingie: insurance ya ng'ombe Insurance ya ng'ombe CIC, yaku. Ĩĩ. insurance ya rũni, Nĩguo. na mbeca cia magineti ya ng'ombe. Ya. Twĩkaga ũguo nĩkĩ? Mm. Ng'ombe nĩ ĩthia mũtũrĩre maũndũ maingĩ, nĩ irĩaga mĩcumarĩ, tondũ gũkũ nĩ magineti ĩ gũkũ. Ngĩruta ng'ombe ndendie tondũ ndiamenyete. Yes. Andokire kũmenya ndekĩra magineti yarĩ na mĩcumarĩ ta 40. Nĩguo. No twĩkaga maũndũ macio mothe nĩkĩ? Nĩ kũgitĩra mũrĩmi ndagakue ngoro, tondũ CIC hĩndĩ ĩrĩa aingĩrĩra na nĩ ũgwatire insurance ya rũni na insurance ya CIC ya ng'ombe, ĩngĩkinya gũtuĩka nĩ yehera, tweningĩnjaga mandagĩtarĩ ma CIC, magoka, makona ng'ombe yaku na veterinary witũ marĩ erĩ, makadefine kua ng'ombe yaku yakua nĩkĩ, kana okorwo ti kuĩte ĩ muoyo tũkũmĩendia nĩkĩ. Makandĩka recommendation. Rĩu CIC igagĩra atĩrĩrĩ, recommendation cia CIC, ndagĩtarĩ wao rĩ na ndagĩtarĩ witũ rĩ, ciatwarana rĩ, rĩu CIC ĩkaingĩrĩra, ĩkahota gũkũrĩha kũringana na value ya ng'ombe yaku Ĩrĩa mwaiguanĩire. Ĩrĩa mwaiguithania. Koguo mbeca icio nĩ cikũiganĩte Ũthiĩ kũgũra ng'ombe ũthiĩ ĩmwe ũgĩre kana ng'ombe. igĩrĩ. Nyitĩrĩra. Ũcoke nyũmba ciaku. Nyitĩrĩra hau ũhoro wa kũgĩa ulcers nĩ ũndũ wa kuga atĩ ng'ombe yakwa Kĩmiti nĩ ĩrakuire, ũhoro wa kũgĩa ironda icio cia nda matamenya nĩ cikũriganĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ CIC iroka gũkwĩra riganĩrwo gũkorwo wĩna stress, ũrĩkomaga ũguo, warĩkia gũkama ũkakoma ũguo, ũkarĩkia toro ũkĩmenyaga ndĩ mũrore wega nĩ CIC. Nĩ twaikĩria, nĩ twacokera thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu tũkahutia mũtambo ũcio. Gĩcunjĩ nĩ gĩa kerĩ, na haha nĩho tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩu twĩ kiugo-inĩ kĩa ng'ombe. Na niho tũgũkorwo tũkĩgweta merĩ matatũ megiĩ. Nĩ twagweta ũhoro wĩgiĩ breeding, nĩ twagweta ũhoro wĩgiĩ irio, nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno, nĩ twagweta ũhoro wĩgiĩ kwĩgita, ũhoro wĩna CIC. Na rĩu harĩa tũrũgamĩte rĩ, twĩ thĩinĩ wa kiugũ. Wa mbere tũkwambĩrĩria na rĩrĩ mwakĩre waku gũkũ. Mũndũ ũtarona, na nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ arona ũrĩa gũikarĩte, nĩ kĩhurũrũka. Mũgwaka atĩa nĩgetha kiugũ gĩkĩ gĩikare ũũ na ng'ombe ikare comfortable, ndĩgaikare ningĩ ta ta ĩrambata kĩrĩma, ta ĩraikũrũka ũguo? Bwana Kĩmiti, ũkũ nĩ ũndũ wa gũikũrũkĩrĩra, nĩ twambaga kwenja kĩea. Na no kũndũ kwenja kĩea rĩ, mwena wa kenda nĩ wambatagia mahiga mũtatiga nĩ gũkũ nĩ tũma na njũĩ nĩ njĩkĩte tondũ na kenda kende nĩ mahiga nyambatĩtie maingĩ, nĩgetha nyũmba ĩno ĩkorwo na level. Na yakorwo na level rĩ, woka gwaka gũkũ rĩ, no mũhaka ũtigithũkanie kũrĩa ng'ombe ĩrarĩra na kũrĩa ng'ombe ĩrakoma. Breed iria ciĩ gũkũ rĩ, nĩcio wambĩrĩirie nacio, kana nĩ gũthiĩ ũthiĩte ũgĩcenjagia, ũgĩcenjagia, ũgĩcenjagia o ũrĩa ũrathiĩ mũgũnda ũgĩkũraga? Ng'ombe nĩ ũrakũra nĩ ndaihu mũno, tondũ mũndũ ũraheithĩtie ng'ombe rita rĩa mbere rĩ, itekũmenya rĩ, ndaheirwo ng'ombe nene. Ona nyina wayo ĩkĩciara ng'ombe ĩno rĩ, nĩ yagiĩkire mũno tondũ yarĩ nĩ njaũ nene mũno ĩ nda. Ndiakĩmakire acio na nĩ kwanja nĩ ũkorwo na iria rĩrĩa rĩingĩ mũno. Ĩno ĩnjiaire rita rĩa mbere ũguo nĩ kamagwo rita 25 rũcinĩ. Na rĩrĩa ndakinya handũ ngĩtaũkwo ng'ombe nene tiyo value rĩ, kana nĩ mbeca rĩ, nĩ kĩrĩa ũraruta harĩ ng'ombe rĩ, ngĩambia gũcenjia ng'ombe ciakwa. Rĩu ĩno ũrona haha yumanĩte na maciaro ma atĩrĩrĩ, nyume kwĩ ng'ombe nene, thiĩ kwĩ ng'ombe nini, ĩna iria rĩingĩ na mũkamo mũnini. Rĩu ũngĩrora kamũkamo gaka nĩ kanini mũno. Kamũkamo gaka kĩmwana kĩmĩtu ĩtĩkĩka na ũrege rũcinĩ nĩ kamagwo rita 20, na ĩna mĩeri 3 kuma yaciara. Ũguo ĩrauga atĩ ĩrathiĩ ĩkĩnyihagia, no hĩndĩ ĩrĩa ĩ topu nĩ 25 nginya 30. Koguo breeding nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũraciarithia ng'ombe kĩrũgamo kĩayo, nda yayo, ũraihu wayo, magũrũ, mũkamo na maũndũ mothe, nĩgetha ũtigwo na ng'ombe ĩna kĩrũgamo kĩa kũhota gũkua iria rĩingĩ, na yarĩa ĩgatiga kũrĩa mũno. Nĩ ĩrarĩa ĩkahũna, tondũ o ũrĩa ĩrarĩa mũno, okorwo ndĩrakũhe irio rĩingĩ rĩ, kĩrĩa ĩkaga nĩ kũmĩmĩaga mũno. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ irio, mũgũtigĩrĩra atĩ nĩ mwagĩa na iria cikinyanĩire ikĩro, atĩ ndũnareherwo dairy meal ĩtakinyanĩire, ng'ombe ĩyo ona wamĩhe kĩ, atĩ wamĩhe irio cia mũtu ndĩrahota kũhũna, yani ndĩrakũhe iria ũrĩa kwagĩrĩire? Kĩndũ kĩa mbere, andũ arĩa matũrehagĩra irio kuma kĩganda-inĩ kĩao, twĩna kambuni ta ithatũ nginya ithano. Twambaga gũikara thĩ nao tũkamera tũrenda irio ihana A B C D, na cioka tũtiambaga kwendia. Tũcagũraga arĩmi atano, tũkaheana sample ya ngunia ithano. Arĩmi gũkũ tugaga twĩna rabu, tondũ twĩna ng'ombe makĩria ya 5,000. Twĩna rabu ngiri cigana? Ithano. Ko arĩmi aya atano maceretwo kuma wabici-inĩ rĩ, maheo irio icio rĩ, ng'ombe icio ciarĩa rĩ, nĩcio ciugaga atĩrĩrĩ, irio icio nĩ ikũrehe maciaro macio. Ciaga kũrehe rĩ, arĩmi acio nĩ matwĩraga ngo irio icio ti njega kana nĩ njega. Rĩu tũgaikara thĩ, tũkaengage na mwendia wa irio na ni mũgũri ta mũrĩmi, ngahota kũrehera mũrĩmi kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩgetha ahe ng'ombe. Okorwo ena rũni, akahota kũrĩha rũni, ng'ombe ĩyo nĩ gĩa kũrĩa, ũrĩhe mũruti wa wĩra, na ũtigĩrwo na kanyamũ ga gwĩka atĩa, tondũ tũgũkĩhe ng'ombe ũtigwo moko matheri. Nĩguo. Na hihi nĩ harĩ collection center ĩrĩa mũgũthondeka, ĩrĩa mũndũ agũka kũgĩra irio, kana nĩ mũndũ atua kũgĩra etagia kuma kambuni-inĩ? Ithuĩ ta ndĩri nĩ ithuĩ twĩtagĩria arĩmi irio. Cigoka ndĩri-inĩ. Nĩ mũrĩmi kĩrĩa ekaga nĩ gũka okaga ndĩri-inĩ, nĩ arĩ namba yake, na nĩ tũrĩ tũrĩthiti tũrĩa tũheaga mũrĩmi. Koguo tondũ ingĩbatara thiaga wabici-inĩ, no ndĩrenda ndĩri mĩ cigana ũna, mĩcijamu cigana ũna na Poland, tondũ kwĩ kũndũ nindaga indo cia nĩ ũndũ wa kũgatia kũhe irio ng'ombe irio indo gagatu, tondũ ndikĩrĩ na mainabu hakuhĩ. Rĩu thiaga wabici ngauga kĩrĩa ndĩrenda, gĩkandĩkwo. Mũico wa mweri itanarĩhwo, ciothe iria nguĩte irengagwo iria-inĩ rĩakwa, nĩgetha hote kũrĩha mwene irio mbeca ciake, na hote kũrĩha mũrĩmi iria rĩake. Koguo harĩ mũrĩmi niĩ ndarengwo irio ciakwa, kĩrĩa ndatigĩrio nĩkĩo njikagĩrio bengi, ngaruta ngahũthĩra. Nĩguo. Ũhoro wĩgĩmaine na rĩrĩ, iria rĩrĩ ritũ rĩrĩa tũrakama, nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũgĩtwarĩra ndĩri, kana kwĩ mũbango ũrĩa ũkoragwo ho wa mũndũ akama kwĩna ngari ĩrĩa ĩgũka ĩkĩrogotaga ta ũrĩa tuonaga macani makĩrogota? Mbere ĩyo nĩ twagiĩkĩte, bwana Kĩmiti, mũno, tondũ nĩ twakoretwo twĩna anake twarũgamagĩra nduthi ciao nĩgetha makue, no o ũrĩa twathia nĩ twathia tũkĩ experience maũndũ maingĩ mũno. Kĩu kĩrĩa twekire nĩ kĩ twa-engage anake moke na nduthi ciao, tondũ twamagũragĩra nginya ratiri, nginya lactometer. Tũkĩma engage tũkĩona woka nĩ ta contract, ũke na nduthi yaku, ũmĩ maintain, gũthũka, maguta, maũndũ mothe, ũke na ratiri yaku, na ũke na lactometer yaku. Twĩkaga ũguo nĩkĩ? Nĩ kwĩrĩ kwa avoid expenses ici nyingĩ mũno, tondũ mũndũ ũyũ tũmũrĩhaga na kiro iria rĩrĩa akuĩte na kiro ciake mũico wa mweri. Ũigĩrĩrĩki wa iria rĩu gũkinya kũrĩa thĩinĩ wa kĩganda rĩtarĩ ĩkĩre maĩ, rĩtarĩ rĩtukanie, rĩtarĩ rĩthũku, ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ ũkũrora? Ũigĩrĩki ũcio nĩ tũmathubundithagia. Nĩ tũheaga anake aitũ gĩthomo mahinda kwa mahinda, tondũ ũigĩrĩki wa iria rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, athomithio rĩ, oka kũgũra iria haha e maũndũ matatũ mana ekaga. Kĩndũ kĩa mbere, Kũhutia container na guoko mwena ũyũ. Amenye kana nĩ ihehu kana nĩ ihiũ. Aigua nĩ ihehu rĩ, nĩ rĩa hwaĩ, kũu no mũhaka ambe arĩnungĩre. Aigua nĩ rĩa rũcinĩ rĩ, nĩ ihiũ rĩ, no mũhaka ambe arĩnungĩre. Rĩu gĩthimi kĩa mbere kiuma kĩ guoko. Guoko. Ahutia akaigua nĩ ihehu na nĩ ihiũ, akarĩnungĩra. Na anungagĩra nĩkĩ? Tondũ rĩa hwaĩ rĩ kamũnungo rĩkoragwo nako rĩngĩigua ũru nĩ rĩnungaga. Amenya nĩ rĩranunga, aragia na mwene iria, akamwĩra rĩrĩ nĩ rĩranunga, ndigũkua tondũ ndakuona no ndĩcokerio. Ũgatigwo narĩo. Maũndũ nĩ merĩ, ũnyue kana ũheane kana wendie, tondũ tigĩtwa iria rĩranunga tondũ gũthiĩ gũthũkia kĩ. Wathiĩ gũthũkia andũ arĩa angĩ. Haya, auma hau, auma anungĩra, nĩ arĩ kĩndũ twĩtaga lactometer. Lactometer ĩmũteithagia kĩ? Ega kanyamũ athiaga nako, agataha iria rĩaku, aikia lactometer thĩiniĩ. Lactometer yugaga atĩrĩrĩ, aroraga kana rĩna maĩ, nĩ mahundithĩtio harĩa ngĩria ikinyĩte. Ona rĩtarĩ na maĩ, basi agakũhe rũtha rwa gũitĩra mũtũngi-inĩ nĩgetha arĩtware collection center harĩa ndĩri. Nĩguo. Ĩ mũndũ angĩkorwo na complain, auge mũndũ ũyũ wa nduthi rĩ, nĩwe ũranyonera, what do you do? Nĩ tondũ andũ aitũ nĩ mabundithĩtio, na arĩa mekwenda ndĩri-inĩ nĩ makoragwo na ũigĩrĩrĩki, nĩ andũ abundithie. Nĩ andũ abundithie. Nĩ tuoyaga ũmwe wao agathiĩ kwĩ mũrĩmi mũciĩ, akenda kũmenya thĩna wa ng'ombe yake nĩ ĩrĩkũ, tondũ he maũndũ merĩ, either wĩkĩre ng'ombe iria maĩ, kana ng'ombe yaku ĩna iria ihũthũ. Na iria rĩhũthaga nĩkĩ kũrĩ ng'ombe? Nĩ kũraringana mũhere waku wa mahuti. Ũngĩhe ng'ombe yaku mahuti maigũ, iria no rĩrĩtweka. Ũngĩmenya kũhe ng'ombe yaku dry matter, iria rĩu nĩ rĩrĩkorwo rĩtarĩ na maĩ thĩiniĩ. Na ti mũndũ wĩkĩraga maĩ, atangĩkorwo nĩ kũrĩ andũ aganu. Nĩguo. Kũrĩ andũ naturally mahana ũguo mekĩraga. Ndetĩkĩtie kĩrĩa akama nĩ kĩingĩ, ndaiganagĩra nakĩo. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo, na ona meka ũguo nĩ tũmamenyaga, tondũ aikia lactometer nĩ kwĩraga nĩ maĩ kana iria kũhũtha. Kũngĩkorwo iria nĩ kũhũtha na ng'ombe nĩ ĩhana ũguo, tũkaga gwaku mũciĩ na tũgoka na ndagĩtarĩ, tũkenda kũmenya ũheaga ng'ombe mahuti atĩa, ũkamaga atĩa, na wĩkaga atĩa, nĩgetha tũkũhandũ advice ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha ng'ombe yaku okorwo nĩ iria ĩhũthĩtie, tũgakwĩrwo gwĩka A B C D, cumbĩ, mũhere wa irio na wa mahuti, nĩgetha ng'ombe ĩcenjie iria, ĩtige kũhũthia iria, ĩmatie iria, nĩgetha ũhote kũruta iria rĩagĩrĩire. O sector nĩ ĩkoragwo na mũndũ wĩtagwo veterinary, na nĩ njũĩ ona gũkũ nĩ mũrĩ veterinary. Nĩ tũrĩ nao. Na no nyende gũkorwo ngĩtaũkwo thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, wĩra wa veterinary ũkoragwo wĩkĩ, na nĩ makoragwo na hihi extension officer ũrĩa ũkaga kũmarorera ng'ombe rĩrĩa ciakorwo kwĩna thĩna kana kwĩna outbreak gũkũ mwena wa Murang'a rĩ, hihi gũthiaga na mbere atĩa? Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, nĩtũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo value addition. Ng'ombe no ĩkorwo nĩ ĩrakũhe iria na no ĩkorwo nĩ ĩrakũnengera kĩmũtũngi ta gĩkĩ, nĩ tũkwenda kũmenya gĩkĩ nĩkĩ kĩihũrĩtio haha. Twambĩrĩrie hau, nĩ ndũĩ no waihũria haha. Thank you. Bwana Kĩmiti, maya ti mahũa. Na ĩno ti njogu ĩkomete haha. Ĩno nĩ nyamũ twĩtaga biogas. Biogas. Na nyamũ ĩno nĩ maciaro ma kĩrĩa kĩrauma kwĩ ng'ombe ta gĩcoro kana mai. Nĩmo mathondeka biogas ĩrĩkũ? Ĩno. Rĩu gũkũ nĩ kweherera ngũ na kweherera mathĩna maingĩ. Ndagĩka mũico rĩu nĩ ndĩkora rĩu ngĩona na ngasi, ngĩrugaga na ngasi. Koguo ĩno nĩ tube ya biogas ĩno. Ona imbĩte ũguo nĩ ngasi ĩihũrĩte thĩinĩ haha. Nĩguo. Ĩyo nĩ ya kũruga, kuona, kũhiũhia indo ciothe iria ũkwenda gũkũ. Ĩrutaga wĩra ũcio wothe. Nĩguo. Na wĩra nĩ disposal yayo. Karima ga corona gaka. Gaka nĩ by product ya thĩ gũkũ thĩinĩ. Koguo nyamũ ĩno ĩitĩkĩte haha thĩinĩ ĩno nĩ organic fertilizer. Koguo rĩu ĩno ndĩmĩtemeire mũtaro ĩthiĩte macani na mũgũnda. Gũkũ kena kwĩ handũ nyenjete irima. Nĩgetha yothe yathiĩ hau, ĩtahagio hau, ngahanda nayo. Ngaitahia hau, ngaita thara-inĩ. Koguo thara wakwa nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura, ndũikaraga mũno, nĩ ũruraga. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ hũthagĩra biogas ĩrĩkũ? Ĩno. Product ya, bio product ciayo, kĩrĩa kiumaga na kũrura. What is the benefit ya gũkorwo mũkĩrĩma mwĩ ta cooperative? He maũndũ merĩ ngũkwĩra bwana Kĩmiti. He mũgambo ũkoretwo ũkĩario nĩ His Excellency Rigathĩ Gachagua. Ng'ombe itithiaga, mbogo itithiaga hamwe nĩ kwenda, nĩ security. Kuona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ hamwe, security itũ nĩ mũgambo nĩ ũkoragwo wĩ mũnene. In terms ya kĩ? Tondũ twĩ hamwe tũngĩtũngana mathĩna mothe ma thoko, ma mĩrimũ, nĩ tũhotaga kũhũra thimũ na tũkaiguo. Gũkĩra rĩrĩa wĩ wiki ũngĩhũra thimũ ĩkũrĩa atĩrĩ, na mũndũ ũmwe ĩ, atwaraga iria rĩake kũ? Acio nĩ mũndũ iria endagĩria broker. Ũngĩkaiguo nĩ ũkũruta wĩra mũnene. No rĩu ta ciama nĩ ingĩtana nĩ ũndũ wa arĩmi aya othe, tondũ gũkorwo ndĩrĩ kĩgoro ĩna arĩmi 2000 na kĩndũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahũra thimũ nĩ ũndũ wa arĩmi acio 2000, ndĩna ũritũ wa gũkuona ihenya gũkĩra ũgĩtana wĩ wiki. Koguo twĩna ũritũ wa mũgambo, twĩna ũritũ wa ndagĩtarĩ, twĩna ũritũ wa thoko, twĩna ũritũ wa maũndũ maingĩ mũno gũkĩra wĩ wiki ũkĩiguo. Nĩ tũrute makobia maku haha wĩ wiki ũtware thoko, na arĩa angĩ matware me maingĩ, no kũiguo na ihenya. Aya maragũrĩrwo me maingĩ tondũ nĩ numbers. Nĩ numbers. Koguo ũritũ witũ wĩ hau. Mbeca nacio. Mbeca nacio rĩ, twarangwĩrire harĩa kabere, mbeca itũ cingĩraga o gatatũ o O gatatũ, gatatũ. o kiumia o kiumia. Nĩguo. Cia kiumia kĩrĩa kĩrathirire. Kiumia gĩkĩ cikaingĩra gatatũ next week. Ũguo nĩ kuo mweri ũgĩthira rĩ, mbeca citũ cikoragwo akaunti-inĩ. Koguo nĩ tũhotaga gwĩka atĩa? Hau nĩho nguona, hau nĩho ndĩrenda gũke nĩgetha gũtware hau hangĩ. Ithuĩ tũhingaga mweri mbere na thikũ igĩrĩ. Mweri wa thate tũhingaga mweri 28. Ũguo mweri thate mũrĩmi nĩ akona mbeca ciake akaunti-inĩ. Mweri wa thikũ 31 tũhingaga 29. Ũguo mweri 31 mũrĩmi nĩ akona mbeca ciake akaunti-inĩ. Na twĩkaga ũguo nĩkĩ? Wa mbere kĩmĩti-inĩ ona gwĩtwo ciama ndĩ mũrĩmi. Kũngĩtangĩkĩra mũrĩmi ũrĩa ũngĩ nĩmenyaga ona niĩ ndĩ handũ harĩkũ. Ũrĩ o handũ hau. Twĩkaga ũguo nĩgetha tũtigĩre mũrĩmi kĩrĩa arona kuma kũrĩ ithuĩ. Nĩ kĩrahota kũmũ sustain mathĩna make na mabataro make ma mbeca. Ndegũthiĩ gũtinda agĩthumbũka gũkomba. Na ona akomba gũkomba tondũ rĩngĩ nĩ kũnyiha cianyiha kũringana na mahũthĩro make. Make. Koguo ithuĩ twĩragĩra mũrĩmi akaunti-inĩ yake. Ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ, kwĩna kanda iria cirahũthĩra nduthi, kwĩna rori iria mũrakua nacio indo, kwĩna ng'ombe, kwĩna indo iria ingĩ. Nĩkĩ kĩngĩ mũngĩkorwo mũkĩ-insure na mũinsure na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere tũinsuaga ngari citũ nginya citũ personal. Tũinsuaga na CIC. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ twaikarire thĩ na tũkĩona tume na benefit nyingĩ kũrĩ ithuĩ. Na twamamenyire na tũkĩmenda kuma kambĩrĩria gũkũ tũgĩtwara nao nĩ ũndũ wa kũrĩha ng'ombe. Tondũ okorwo nĩ tarĩ ta chairman mũrĩmi wakwa atuĩka nĩ atuĩka ningĩ nginya gũtuĩka ta ng'ombe ĩrarĩhwo. Ndahũra thimũ nĩ hotaga kwĩrwo harĩa akinyĩte. Koguo nĩ ũndũ wa kũrĩha ng'ombe citũ wega na kũrĩha in time na mũrĩmi ndathumbũkaga, tũkĩmaya ningĩ nginya makaicua ngari citũ na nginya ithuĩ enyewe. Wakora nginya tarĩu atongoria a ndĩri mena product yao gwa CIC. Nĩ marĩ kaba maheagwo. Makahota gwĩka atĩa? Makahota kwĩgita nginya Makahota marĩ mũrimũ kwĩgita. na kĩrĩa, Rĩu twĩ wĩra-inĩ ta atongoria, ona twĩ kama ũtongoria-inĩ, kwĩna kaba tũheagwo na product tũheagwo nĩ CIC. Good. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtĩkĩrire kũiyũkia ũndũ ũyũ na nĩ ĩretĩkĩra gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria na gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi na kũiyũkia mathomo marĩa mũkoragwo mũgĩtana marĩa mũcemanagia thĩinĩ wa mweri. Njamba njĩthĩ ina kathĩna kanini. Matiũĩ kwamũkĩria ũndũ na ihenya tondũ mendaga kuona maciaro ũguo ũramera. Ta rĩu kwa mũhano, mwanake nĩ ahikania, e mũciĩ nĩ arĩithia ng'ombe akona maciaro mayo, nĩ amũkagĩra na ihenya mũno. No kũmwĩra kĩndũ oro rĩmwe mũnengere ũguo, ambagia kũria nĩ rĩ nguona maciaro, nĩ rĩ nguona mbeca. Ambia gwĩka mathabu macio ũkona nĩ mekũruragia hanini. No arĩa metĩkĩra kuoya na mamũkĩra, either mahikanĩtie kana mahikĩte, mekorwo mĩciĩ, ũndũ ũyũ nĩ mamũkĩra na nĩ matũteithagia ona kũ engage andũ arĩa angĩ a nyamba njĩthĩ kuoya ũndũ ũrĩkũ, Ũyũ na nĩ ũndũ ũyũ. metĩkĩrĩte. Wa kerĩ, ithuĩ rĩu ta aciari ona tũracemania, nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩria aciari. Ũngĩona mũndũ mwana ena passion ya wĩra ũraruta wa kũrĩithia, ndũkamũtige na thutha. Onokorwo nĩ ng'ombe mũnengere, mũteithie kũrĩma. Amenya wega wayo, nĩ egũkweherera atuĩke mũrĩmi, mũteithanagie nake. Tondũ niĩ nĩ gũkũra ndĩrakũra. Ingĩona mwana akĩhota kũrĩithia tũnyitane nake gũkũ. Nĩ ekũndeithia kũrora ciakwa na arore ciao. Na arore ciake. Tũthiĩ tũkĩmanĩngajaga na njĩra ya mũthemba ũcio, na ũndũ nĩ mawoete wega. Na tũkĩrĩkĩrĩria ona ningĩ no tũkwenda namba cia thimũ nĩ ũndũ wa andũ mangĩenda gũka kũnyitanĩra na inyuĩ, andũ mangĩenda gũka gũthoma, ona kaũndũ mũngĩenda gũkorwo mũkĩteithĩrĩria bũrũri, ũngĩenda kũmera atĩa? No nyende kwĩra njamba njĩthĩ na ona aciari ethĩ arĩa mekuo makoretwo me thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, ũrĩithi nĩ ũtigagia na ũrĩithi nĩ ũraguna. Ni mũciĩ wakwa bwana Kĩmiti umĩte ng'ombe ithatũ. Hau Mwangorande nginya taũni ũtwaraga ng'ombe ithatũ. Koguo ũrĩithi ũyũ nĩ mwega na nĩ ũtũmaga nginya ũkũrũ-inĩ wakwa, ũgũtũma ũkũrũ-inĩ wakwa ngakorwo ndĩ mũndũ wĩ gũkũ mũciĩ tondũ ndĩ engage na maũndũ makwa. No nyende kũ encourage njamba njĩthĩ ĩtĩkĩre gũtonya ũrĩmi-inĩ. Wa kerĩ, no nyende kwĩra nginya thirikari nĩ metĩkĩre tũgũteithia cooperative, nĩ metĩkĩre gũtonya thĩinĩ wa cooperative nĩgetha mahote gũtũteithia. Ona bengi nao no ngũmera nĩ mahote kũnyita arĩmi a ng'ombe. Tondũ bwana Kĩmiti niĩ ndĩraheo mbeca ndĩrakama rũcinĩ icio nĩ mbeca. Thaa thita nĩ mbeca. Hwaĩ-inĩ No nĩ mbia. mbeca. Kahũa nĩ thutha wa mwaka ũmwe. Macani kũngĩara ta kware mũno matiumaga mũno. Kweha mũno matiumaga iria, matiumaga mũno. No iria nĩ rũcinĩ thaa thita Thaa thita na hwaĩ-inĩ, hwaĩ-inĩ. icio nĩ mbeca. Andũ acio mangĩhota kũ engage na cooperative na andũ arĩa marakama, nĩ tũkũhũra biacara na mũrĩmi one baita ya wĩra ũrĩkũ? Ya wĩra Tũtige ũcio. gwĩtagwo arĩmi atarũkĩre. Twĩtagwo arĩmi mena mbeca. Arĩa Na matainsuĩte maikarĩte. nao kũmĩra Arĩa atĩa? mainsuĩte. Wamba kwambĩrĩria na arĩa mainsuĩte. Arĩa mainsuĩte ndũgetĩkĩre ng'ombe yaku ĩkanina matukũ ũmĩrorere. Ĩtĩkĩra mahinda mathira, thiĩ ũrenew, ũthiĩ na mbere na insurance. Na arĩa matainsuĩte na CIC, no nyende kũmaringĩrĩria. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Tondũ CIC ng'ombe yaku either nĩ kwendia ĩ nyama kana nĩ kwendia ĩ nguo na mathĩna ma ng'ombe. Immediately riboti yakinya wabici, CIC manyite riboti ĩyo, mambagia process hau na ndĩthiaga kũndũ kũnene unless rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Mweri ũgĩthira wa kerĩ wĩna mbeca ciaku na ũcokie ng'ombe yaku ĩrĩa ũreheririe na ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ũrĩmi wa ng'ombe na mũtũrĩre wagĩrĩre. Atiriri, nĩ ndona hĩndĩ marakama na tũtikwarangia mũno tondũ nĩ njũĩ ũrenda twarangie mũno nĩgetha iria rĩkorwo rĩa tũthiĩ ndĩri, nĩgetha rĩtikae gũthiĩ ndĩri, ndigĩrwo gĩkombe gĩakwa kĩmwe gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kũnyua. Ĩni. Mwene cia umithi. Ĩĩ, cia umithi no mũhaka tũkunde No gĩkombe. mũhaka mũkunde gĩkombe kĩa iria. Chonjo sana. We, gũkũ maũndũ nĩ mwecece. Reke ngwĩre, tũthomete wega gũthoma na tũgacokeria ngatho CIC Insurance nĩ gũtigĩrĩra atĩ matũrehe kwĩ mũrĩmi mũnene ũũ ũrahota gũtũthomithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩthomo gĩkĩ nĩ twahota gũthoma o kuma rĩrĩa tũkĩingĩrire kũrĩa tũgĩtinia mahuti, twaingĩra gũkũ ng'ombe-inĩ twakama, twaingĩra gũkũ biogas-inĩ, na ithuĩ ũcio nĩ twarĩkia gĩthomo. Rĩu o ta insuĩte tamenya nĩguo ndĩrarigwo nĩkĩ ũreka, ndũteng'ere ka insurance karĩa harĩa CIC ĩkuhĩrĩirie. Na thikũ ici nĩ maingĩrĩte nginya thimũ-inĩ, no kũingĩra na kũrora nĩgetha ũkaranĩria nao na ndeto ĩyo ĩgakorwo ĩ hũthũ maũndũ maku mothe, yani ũrĩkomaga. Ngwĩrire okorwo harĩ kĩndũ kĩmwe tũrarora nĩ mũrĩmi agakoma akarĩkia toro. Kuma gũkũ mwena wa Murang'a Kandara, tuganĩre hamwe twaririe ndathi kũnyua iria maziwa ya hizi maziwa yayo ni maziwa ya.